Alright, mitamoni ya kamemeka yo kama gitugira thini wa baratha tugeithio ni aheshimiwa tukaja mwena uyu mwaheshimiwa tutirega gukorwo nawe mitambo-ini. Karibu sana, horo wa you? Ndi mwega muno. Ni thengio muno ni kunjita show ya rucini twirigaine I think wiki igiri thiru 2 weeks ago niguo twirigaine. Yes, na ndakena muno ni ukorwo haha twaririe maundu ma bururi na maundu maria matukoni ithui ta gikuyu guku gwitu Mount Kenya. Na njoke njuge ngiuka show rucini andu a Mount Kenya ni mageithirio ni waziri wetagwo Peter Munya. Waziri wetagwo Peter Munya ni wa kuria Meru na niwe watigirwo kiama gia PNU ni Mwai wa Gibaki. Ni muthuri we ungirugama na hote gutetera kirima. Nitwendaga kugweta leaders a Mount Kenya, at least ara tuonaga toruthe augira hara tureta leaders a Mount Kenya ri ni gukoretwo na undu ati andu a Mount Kenya na mafatara mao matirateterwo. Wakorwo kahwa ni mamunya, makadamia ni mamunya, na wakorwo kaga mutongoria no umwe nginya bunge ungirugama orie niki giatuma andu a Mount Kenya na niyo mathuranaga muno, niyo makona shares iria nyingi mauga mena shares government makorwo makihinyiririo muno. Wako heido ginya ta Uhuru athukumaga citu indo citata cia one man one vote one shillings. Thaci ni twagite mutongoria wina urume ungihota kunyita maundu macio Uhuru athukumaga na athukumire ruriri rwa Mount Kenya. Andu tigitwo no thaci Mount Kenya ni andu akuheana ngano cia marimu kuria mathiko-ini, guthekia andu kuria mahiki-ini. Acio andu acio ni marendwo muno thaici. No ni tukwenda tugithie hau mbere twiyurie ta ruriri niki giatumaga andu mundu makirora mutongoria magaikaria mundu thi mundu number 1 wina urume waragia ciugo cia wigiririku. Hau niho tubatie guthie riu twethe atongoria mangi kinya handu tondu haro turathi riu as a community. Warora wega Mount Kenya irathi igitwo kando o kahora. Thaici Mount Kenya matire na kiama kiao mangita kiama kiao. Kabirai andu aya angi othe mena ciama ciao. Na reke ngwire Kenya yatigire gutuika one nation 1969 tuika with many nations. Nikiona ata ikamba-ini ni mari kiama kiao. We are tuga twi one country but ni nation tuingi tukoragwo guku. No gakora ka nation ngagetagwo ka Gikuyu ri karathi gaikitio nja o kahora. Ungirora horo wa biashara ginya biashara guku Nairobi ri ni ukunjira Mugikuyu riu biashara atigarire hanya makima na haka mukunji hanini. Ungikoga guku CBD Mugikuyu biashara ciake ciothe arathi athukumitwo na nja o kahora. Ona to guku Nairobi ginya Kiambu Road ino i haha. Kiambu Road na ni muri gwitu muci turathi tuthukumitwo nja. He mundu augire miaka twendie guka Mugikuyu agakorwo akiorotaga Nairobi ekeno. Auga nuona kuria Nairobi kuria kwari gwitu. Nikenda atongoria metagwo ta Peter Munya. Mundu we ucamba andu maragiriria ruriri andu tacio ni tubatie tugiikara tukiura no ungitwira uria tugwika ta ruriri tukaura andu ta Peter Munya. Ni ndari utonde ndiumite Meru no ndirari ugo tondu ndi member wa PNU National Executive Council na mutongoria ucio ni ndimutite na ni ndimwendete muno. All right, thank you. Bwana Shege, asante sana. Maitha ma bururi no akigwa ngeithi cia kinya ngeithi cia munya cia kinya ndikari kana kanyamu kana ngeithi theri no wega. Thengio bwana hianyona tukiuga kindu kia mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni ndu gutuhe mwekera mahinda ma gutungana guku NSDJ nigetha tukirunga maundu maria magikonie bururi na maundu maria makonie miturire itu ona gwata ruriri na tugatika muno o toria bwana gikama korwa aciuga gukuheo mweke uyu na tikuga turiagiriru muno gukorwo tuhetwo mweke uyu nigetha turie maundu mau. Njuge ni wega na nie ndita Ikonya ngwenda kwamba gukurehera ngeithi kuma kuria gwitu Kiambu. Barara ni yakore ndekore tugithikiriria muno. He cucu witu witagwo Wanjira korwo andu hetagwo Mburiria. Ni ngumugeithia muno rucino ruo muthi na mutumia witagwo Wagaceri akorwo hare Kangwe tagwo Wagaceri wa Kagori. Ni yathikiriria baratha muno kuria Kiambu kwenda timu irathondekirwo itagwo ya baratha. Ndona makithandikira message na kwiraga uhoro wayo. Kwina mundu ugwitwo Ngash wa Mahatha, mundu ugwitwo wa Jose, mundu ugwitwo Kimoshu, mundu ugwitwo Sparks wa Taxi. Acio there mathikiriria mundu ugwitwo Pepe kuria Duberi. Charles Maje murata witu nake ni njira ngugeithie muno. Mundu ugwitwo Mwenzetu Disho. Mwenzetu wira wake ni wa kumahurukia.
akahurukia andu wira wake andu marikia guthio kiri-ini kumatwara niko mahurukia tikumaruta guku amarikia nigu kihuruka mauma akamatwara na haria mwisho mwenzetu no wekaga ati no ngeithia mwanya muno muthuri anjiria ngugeithia muno na ngeithia barata muno muthuri ututhikagiriria na ta thiku cia athuri agithemba kiu tioneki muno muthuri wetagwo Mark Karanja wa Wiru ni wakiri wegatu muno akoragwo na kambuni etagwo Wiru Karanja and Company Advocates ikoragwo kuria Kiambu Maombi Apartments aria thutha wa KCB suit number B11 na thiku icio menya mawakiri ti maingĩ mega nikuo ni marathi makaregenyuka kuo kuona wakiri mwega wa kindu gitagwo conveyancing na maundu mau megwitwo litigation na undu mwega kuo Makoiru is one of the good lawyers that I know na akawish clients yake othe a happy service week gwicirio na inyuĩ ona kamemene tukuwish clients yanyu othe happy service week rĩu kuo njuge kiumia kiu ni gũgĩthiĩte maundu maingĩ no in particular undu ũrĩa ngoretwo ngĩona tondũ nĩ ngwenda nyendaga kũgweta kaundu karia ndamba kuona kiumia kiu tutaraingira ndereti-ini ni nĩ ngwenda kũhoya a minister aria twinao bũrũri-inĩ ũyũ na hihi atongoria aria twinao aria ma-advisaga president nĩ tũrekithia president mĩnyonyo mĩingĩ mũno na maũndũ marĩa tũrarutithia president witũ mangĩ nĩ marakorwo me ma njono mũno makĩria nĩ tũronire president mabiũ akĩlaunch mĩnjĩgĩ witũ nĩ thikiri tũmĩtaga mũnjĩgĩ tricycle gaikia president agĩtwarithia gaikia no honestly no kona minister mugima akĩmũikia ũguo na gaikia my friend tareke ngwĩre ũhoro wa tricycle ya discovery in 1818 1818 kana hĩndĩ nagĩkinyire nĩ mũndũ wĩtagwo Dennis Johnson kũrĩa London no wa discovery kĩndũ gĩtagwo tricycle rĩu wonete president fiu ma akĩlaunch ate tricycle na itũraga kuo na hingo ĩrĩa tũrageria kuma ndiũ kana nĩona nĩ wĩrĩgĩte kuona mũithikiri itũra rĩanyu nĩ thiĩte nyihĩte mũno tondũ tũrathiĩ towards kĩndũ powered gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa hinya wa mwĩrĩ gũtũmĩra haya twambe twarie ona tũngikiuga nĩ kũrĩa macinani kũrĩa tugaga atĩ mũndũ ũyũ twĩtaga twamwĩtire atĩ hingo ya campaign hustler ona ũngĩnengera hustler nyamũ ĩyo barabara gũtũraga cia gũtwarithĩria tricycle ĩyo ũguo hinya wa gũtwara tricycle ona thikũ ici andũ nĩ maskipaga nginya thikũ ici andũ matiriaga ona twarĩa rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ mũtu wagĩa goro na maũndũ magĩa goro mũndũ arĩaga at least meal ĩmwe either rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ nĩ nginya hinya ũcio andũ matitũra koguo nĩ tuonie president maũndũ ma bata ma launch oko hena tricycle tũrabatara launch mĩnjĩgĩ ĩyo nĩ tũtigĩre yacibu na MP kana andũ a gĩthemba kĩu I mean president tarĩ level ĩyo ya launch tricycles na andũ na nĩ challenges iria twĩnacio tarĩu gũkũ Nairobi cia parking cia maũndũ mothe megiĩ wonjoria na taxes iria twĩnacio koguo andũ arĩa mara advice president arĩa maramũtwarĩra project nĩ tũmũtwarĩra kĩndũ viable angĩoneka nĩ kĩndũ transformational tricycles itũraga kuo andũ disabled nĩ tũmona na tricycles na andũ koguo ti kĩndũ kĩgeni na ti kĩndũ worth the attention of the president ndiũ kana gĩkama nĩ aronirie ũhoro ũcio agĩtwĩra kawa wa Kadesi tũgeithĩtie ikiamukire ngeithi cia Wakadesi kuma Kĩrwara mena mũndũ ũretwo Mũthe Rafudi akoragwo wa Mabanda nake Maina wa Fundi wa Nguo akoragwo kũrĩa Ndenderũ no wega kuma recognize njugi atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe twĩkithagia mũtongoria wa bũrũri ona he hĩndĩ arainvaitĩtwo akarugũrie kanyamũ getagwo ga gũthima maguta ma ikũmi no akona gathiĩ akũrugũrio kũrĩa Kawangware na nĩ twarugũrĩirio nĩ minister wa trade na warora tũnyamũ tũu nĩ tũingĩ mũno thĩinĩ wa matũra ũgakoraga maũndũ marĩa mũratarajia nĩ mekũrugũria nĩ twereirwo mĩithikiri ya kũhũthĩra thitima tukĩrĩrwo boda nĩ iroka cia kũhũthĩra thitima so you don't expect tũrugũrie kĩndũ already existing in this country koguo ndiraiga nĩ ũru tondũ nĩ igũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thoko tondũ ndĩrakĩonire nĩ arekĩra irĩti na hau thutha nĩ cia gũthiĩ akĩendagia no njĩra ĩmwe no kwa ihinda rĩrĩ no wega kuga atĩrĩrĩ maita maingĩ thikũ ici tũikia tũrahũthĩrwo for health purposes kunyihia weight no maya mangĩ kora expect angĩkorwo nĩ cia wonjoria rĩ ikorwo na kamota ikorwo na kanyamũ gegũtũma tũharakice tondũ maũndũ rĩu kana technology nĩ advancete Najĩrie na kuga atĩrĩrĩ ngĩmũunga mũkono niĩ he ũndũ ũramakirie makĩria
nĩ ũndũ wa ndiĩ ĩtagwo Bloomberg kana ĩtagwo ndũ no nĩ ngathĩti ĩmwe ya kĩwonjoria ĩraigire Nairobi Securities Exchange is the worst karibu in Africa no ĩrakiugire in the entire world. He mũndũ mũtongoria wa Gabon hĩndĩ ĩmwe augire atĩrĩrĩ no tũtũre twaragia na tuga maũndũ maingĩ no economy ya bũrũri ĩthimagwo na indo ithatũ na nĩcio ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ĩtagwo security exchange kana stock exchange, wendia wa shares na ũgũri wa shares. Ya kerĩ ĩtagwo interest rate, wakomba mbeca bengi-rĩ ũrarĩha na njoherera cigana atĩa. Nayo wa gatatũ ĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo exchange rate, ndora-rĩ ciringi ĩracenjania atĩa na ndora, kana ciringi ĩikarĩirwo atĩa nĩ ndora, nĩ pound, nĩ euro. Na rĩu ndĩronire kinya Nderitũ Mũrĩithi agĩtũthimĩra ciringi itũ ũrĩa ĩcambicũkĩte ĩkĩringithanio na ciringi ya Tanzania, meaning no twĩrwo atĩ nĩ market tiana kuuja no turerwo atiriri kinya ni Mũrĩithi tona kuuja ona ha East Africa ri ciringi to no ikarirwo ni ciringi ya Tanzania. Koguo no twirwo maundu maingi megie uri economy rarahuka no angikorwo riu twirwo Nairobi Securities Exchange neo ira perform the worst. We have twina gitumi gia gukorwo tukimaka, twina gitumi gia gukorwo twina hahu ta bururi ni tondu icio nicio dynamics iria ithimaga bururi. Wathie na kindu kingi gitagwo interest rate no ngirora kinya interest rate itu ri thutha wa Central Bank gucemania enya mwitagwo Monetary Policy Committee. Monetary Policy Committee wira wayo munene ni kurora inflation kana garama ya uturo na guthaitira ciringi oro undu mwe na kugathika njoherera cia ngombo iria bengi irikombithagia nacio na matiugaga uri kombithagia na mbeca cigana no ni macetaga riri ingitua gugukombera we bengi data Central Bank riu ndiragukombera na 9.5 kana 10.5%. Out of that nake mundu wa bengi akagathika yake hau. Koguo no ukore interest rate iria i bururi-ini turakinyia kibao. Ukirora mabururi mangiri mundu arihaga 5%. That can tell you your economy is wanting wiki ndugitarathie wega thiini wa economy. Koguo ni twagĩrĩirwo ni kurora maundu niki tureka na ni ndiragicokia ngatho ni tondu ni turonira mutongoria wa bururi through Felix Kosgei who is the tumutagate Felix Kosgei mutongoria wa urutira wa muingi. Yes, no ocio arakiugire ni tukunyihia thabari nake mutongoria wa bururi muthenya wa ira araiga atiriri o ministry irenge gicunje gia 10 kia mahuthiro mayo tondu ni guthukire na ni wega riu twanjiririe kuona reality na tuikare thi na ataramu to guikara na aria twatwarire State House ya nana handu hakinyaga bururi ukaneneha gukira kiama gitagwo Azimio kana gitagwo Kenya Kwanza andu makaria ta Kenya tondu no twikore handu haceke handu turahagura economy ya bururi ni tutige igwitua whether we are in Azimio or Kenya Kwanza bururi ni munene na ni maheno gwati wiho as far as economy is concerned na economy wona egotugwira turi ithio na bururi wa hiyo ndu hau gikama gwete tondu digwicio tukwari horo cio ranjira ndaihu horo wigi uria president araigire horo wa thabari na andu kurenga thabari ni wega tutigaye kwiragwo ndeto na kanua na tukamenyaga ati ndeto cia thirikari ciekagwo na mitaratara na mitaratara iria ika maundu ni tubathie kumimenya. Wa mbere hingoro waigua thirikari ni yerwo ati inyihie tirifo icio cia andu kuthie na nja uririkane ati mbeca icio gikama ni mbeca already cirallocated cia kindu gitagwo foreign travel na mbeca icio ndungihota guciruta vote iyo ya foreign travel ikorwo under recurrent expenditure na ndungihota kwamba kumiruta hau no nginya thirikari ituonie commitment yao na gwika an appropriation budget appropriate a supplementary budget nigetha appropriate mbeca icio ringi mbeca iria ireketwo cia foreign travel cirutwo from the recurrent expenditure vote itoro to the development vote oko toiga cirenda guthie development otherwise maundu meragwo na kanua maundu makerwo ati ni twatiga go travel mbeca icio cia foreign travel cioyagwo no andu aya taunda na korwo thirikari-ini no icio njura kuhanikaga cigatiga kurirwo nja wa bururi ikarirwo thiini wa bururi so irutagwo from vote etagwo
foreign travel igekirwo domestic travel oikare roro guko ogakorwo riri riu nĩ twatika gũcirĩra America na Arusha na kũndũ kũrĩa kũngĩ twacirĩra Mombasa na Nakuru na Githumo na kũndũ kũrĩa guothe kũretwo cities tondũ kwa elevate gwatuĩka cities per DM gũthiĩ kuo nĩ koragwo iga igũrũ rĩu koguo nĩ ũkora vote ĩyo nĩ yarutwo from a foreign travel to domestic travel twakorwo atĩrĩrĩ nĩ twatika gũcirĩra maũndũ Kiambu maũndũ ma Kiambu tũmaciĩgira Mombasa kana Nakuru kana kũu guothe rĩu koguo thirikari no nginya tuonie commitment na kũigua atĩ nĩ marekĩria supplementary budget ya kũruta mbeca ici ciothe cirarĩ cia foreign travel in fact njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ti kũmera matigathiĩ ndũrute mbeca ici ciothe ũtigie tũbeca tũnini ũcirute vote-inĩ ĩno ya travel ũcirehe development-inĩ wasolve thĩna ũcio tondũ mbeca ci development-inĩ ndũngĩruta ũga travel nacio weka requisition ndĩngĩhĩtũka wa control budget otherwise tũtige kwĩragwo maũndũ maingĩ na nĩguo tũraiguria hunjia makiuga rĩu nĩ tũkinyĩte handũ harĩrĩ tũtige ng'ano tũtige rhetorics nĩ twambie gwĩka maũndũ ũrĩa mekĩte atĩa mabatiĩ rĩu kuga andũ matiga travel the best thing that you can do as a president nĩ ĩtia supplementary budget o appropriate mbeca icio rĩngĩ ciume foreign travel cigire development-inĩ. Alright, haya na andũ ndeciria toko mwako mahutia hau kana muno nĩ maitho ma bũrũri-inĩ wa Korowari ũhoro wĩgiĩ baithikiri mũtongoria bũrũri gũkorwo agĩthiĩ kũrugũria baithikiri hihi nĩ handũ nĩ kũroneka nĩ ta disconnect kanti wabici ya mũtongoria wa bũrũri ndĩramenya ũrĩa ground kũhana wehe reke njuge atĩrĩrĩ number one nĩ tũkorwo twĩna ũhinga mũno tukiuga atĩ he andũ marahĩtithia mũtongoria wa bũrũri gũthiĩ kũrugũria baithikiri mũtongoria wa bũrũri rĩ niwe mwenyewe warugũririe hurumbarũ campaign yake na akĩanjia kũhe andũ hurumbarũ na hurumbarũ andũ makiuga atĩ nĩ makiuga baithikiri nĩ invention yekĩtwo 18 rĩ hurumbarũ ya inventetwo Jesu atarĩ mũciare no last year ĩyo nĩyo endia nayo policy ciake kũrĩa Kenya andũ makĩheagwo hurumbarũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri na akoya hurumbarũ agekĩra nĩyo symbol ya kĩama kĩa UDA waihenyo ũmũthĩ ũngĩrota na hurumbarũ kĩroto-inĩ ũrarota na mũtũrĩre ũkũritũhĩra mũno haha mbere tondũ nĩ gũthukuma indo nditũ na gũthigina mũno no ĩyo nĩyo symbol ya kĩama kĩa UDA koguo agĩũka kũrugũria baithikiri na magũrũ mahatũri andũ a UDA mabatiĩ gũkena mũno atĩ president wao rĩ rĩu nĩ auma hurumbarũ-inĩ nĩahũthahũthia maũndũ nĩ amarehera baithikiri kuonthie kuga atĩ he mũndũ ramũhĩtithirie tondũ mwatwĩra ũguo no mũhaka mũtwĩre nũ wahĩtithĩtie president o ũyũ gũka kũrugũria hurumbarũ na kũhe andũ aitũ hurumbarũ atumia maheagwo hurumbarũ kũrĩa gwitũ Mount Kenya makena atakĩ mũndũ akiuma hurumbarũ ya yerũ ona thaa ici ndũĩ hurumbarũ icio ciathire kũ na kĩrĩa he mũtumia ũngĩ waragia na Gĩkũyũ akiuga andũ aitũ korwo nĩ mwamenya nĩ kĩ muoya ĩyo hurumbarũ muoyo tondũ world ĩno tũkoragwo rĩ ĩkoragwo what we call world of spiritual nĩ spiritual no ngũhe karamu ta gaka kena makara fulani kana kahana ũndũ fulani no hero ndakarongoreria hurumbarũ iciarongoreirio maica maritũ na nĩkĩo wona andũ aya kuma moyo thamaki maica nĩ maritũha mũno nĩkĩo ndakorwo ni am very spiritual person na nderetwo nĩ mũhunjia wĩtagwo Njenga kũrĩa Naikuru wa nyama wa KAG na maũndũ mothe mekĩkaga matiĩkaga tondũ nĩ mekĩkaga ngwĩre rĩrĩa president William Samoei Ruto na Gachagua mahoyagĩrwo na andũ a UDA othe nĩ mathire hall-inĩ yao mahoero othe na rĩrĩa president William Ruto na Rigathi Gachagua deputy president mokire haha mbere kũhoerwo he mũhunjia ũmwe wahoyaga nĩ mahoya-inĩ augire nĩ tũkwenda tũiguithanĩrie atĩ aya moyo tongoria Kenya nĩ yathira yes it was augire atĩrĩrĩ we want to come gugana gĩthũngũ na mũrore clips icio tondũ ti ũndũ ũrakĩhithwo we want to come into agreement with Kenya kwisha Reverend mahoya-inĩ ũrĩa wahĩgĩte wahũthĩrire kiugo kĩũru brother rĩu akorwo nĩ kũhoya ũrahoya na uge I want to come with agreement with Kenya kwisha no Reverend amina no nĩacokire gĩtho ona ũkĩminaga rĩ reke ngwĩre ona ũkĩminaga nĩ ũrakwĩra atĩ gĩkaba rĩu nyingĩ no njĩgĩ tũikũrũkia kũndũ ngĩ no tũikũrũkia mũno ngwĩciria gĩthomo tũtige na ũhoro ũcio tondũ rĩu twaingĩra ũhoro wa Ngai na njĩra ĩyo ti ũndũ mwega na ndigwĩciria atĩ mũhunjia ũcio niĩ hakwa ngĩciria nĩ arĩ na intention ya kuga Kenya kwisha niĩ ndikĩũĩ auga intention ĩrĩkũ tondũ handikĩmũrĩ na nditini mũhunjia ũcio ndikĩũĩ na intention ĩrĩkũ akĩhoya ũguo
no ni kuga nguga atiriri tondu Mr. Ikonya ni ekugite ati he andu marahitithia president ni kumurehera maithikiri arugurie nau hatire mundu aramuhitithia munjigi hatire mundu aramuhitithia tondu noe wareheire andu hurubaro kugo Ikonya agitwira he mundu uramuhitithia ri acoke atwire no wamuhitithĩtie arehere andu hurubaro Ikonya cokie keu in fact kuringana uria Sege arenda gutwira muthenya wa umuthi ri ni ku advance we are now from hurubaro to mejegi then we are heading somewhere ko maundu no maragira maundu no maragira tuguthie to advance ite kana mwezi muoko ni gwiciria no nyonera njira tofauti tondu ni ungijuria kana tuko advance twehereire riu nginia tuingire maundu tweherere nginia ni turona muturire no guthira na mbere ukirituhaga na heigo ndathomire ndira put into motion ne wakiri wetagwo Kinyanjui nyerigite gukumandi ature mundu wothe wathomire manifesto ya UDA ni agirwo kuyuria undu umwe ati ndiandikitwo wega biu ni tuku increase our tax base na ono magithine matwiraga ni meko increase our tax base kindu kira tutahiuhire kumoria ni atiriri mbora increase tax base itu na njira iriku because understanding yako increase tax base yari riri ni tukurehe andu aije urihine wa igoti nigetha bururi ugie na mbeca no tutieciragia atiriri ti andu aije mekurehwo urihine wa igoti no aya nini mekuongererwo magoti nigetha base ya magoti ekiatia inenehe no toria riri ungigutha kindu gia suma nigetha kiandanduke ukihura hura nigetha kiandanduke tweciragia nendo angi mekurehwo mongererwo tukorwo turi ijuri hine wa igoti tuyikora ni ithuĩ turahurwo twandanduke koguo tukigirwo mirigo miritu koguo I would agree with him to the extent that riri maundu mangi no tuone na tukerwo na tukomenya na tutiahioirwo kumenya ni undu wa hihi riri siasa uria ciukaga na kihukani gia siasa na maundu maria twiragwo na hihi kwihoka ati uria turerwo nima no haria turi ta imagine ugwerwo ni gikama na gikama tiga gutuika cai kuga irerirwo in the entire world tara kuga atiri bururi muthinu muno thiini wa Africa wa thi wetagwo Burundi it is doing better in the stock market than Kenya. That is the truth. Kuna kuga tutirete handu hega na ici korora handu hega hatira fatara ati uthie kundu kunene gwika ati taru mothe for example ni tukira indo tene kidogo nginyira kindu around 6 10 20 niguo gwituka haria muthaiga kawaida igikinya 6 muhatikano na tuko tukihatikana naguo haha ukinjira uinjirite kuma ukihafanga-ini ni undu wa ngari cia kuma Thika Road na cia Kiambu Road ona twatikanaga tutarake hatikana urayo kothiite ni ndayo kana Nairobi ndi ndiciragia ta ndi super highway hakuna traffic why andu matirira mbeca gwikira maguta it is the truth ni kuguo ne maundu maria manifest maundu tugutinda tugikate tukiuga no riu reke na no wega kuongerera riu niguo tukianjiririe ndereti ya aria turathiga mundu gwitwo wahia nyongwire atiriri muthenya wa ira thiini wa ngatheti ni kurandikirwo uhuthiri wa maguta that is diesel petrol na maguta maya mangi tukihuthagira matawa ni ucokete thi na gikiro kinene na kuratwikire kwa ihinda ria miaka 5 mihituku tutire twacoka thi uguo turacoka thi ni tondu waki turatanyaga ati gwakorwo na magoti ma no tuone igoti nene muno kumana na wendia wa maguta but what are we doing turatuma andu matigekire ngari maguta meaning targetia igoti riria turari nario ri gukinyanira na uguo ni kuga atiriri na nikio njugire haha riu hatire kiama kana wanyitaga mbaru thirikari kana umenyitaga kana wari ki uhoro uria wiho ni atiriri ndirehoka kamiti iri irathie na mbere na kwaririria ni gucizo to this facts tondu ni irathie igatemanio hau mbere ya kamiti iyo tumenye atiriri ni atia tungika kwarahura utonga kana kwarahura wonjoria wa bururi. Right. Haya, toje na ndeto ino igie bururi wa Kenya ukorwo gituma mbutu kuria bururi wa Haiti. Monday niguo ndeto ya korwo ikihitukio ni UN wetwika riu tuheo rutha kana rutha no aheanwo mbutu cia bururi witu wa Kenya ikorwo githikore mwena wa Haiti kuiga thayo na gucokia thayo. Bururi wa Kenya ukorwo kigunika atia na ndeto ino ukorwo gicenjia atia horo gi bururi wa Kenya hari ukorwo uri na uria ukorwo kioneka mabũrũri-inĩ maya mangĩ ma nanja. Tarake nguhendete ona ndina kihakinje muno bwana Wahienyo ni ndite Ikonya ri makitio ni bururi uyu kamakia pio ungikorwo ni twathie Haiti na twathie twi the lead country ya gutongoria maundu maria megukorwo ku bara-ini iyo tarake jambe gutariria maundu maigana na megi Haiti niguo bururi uria wagiire wiyathi tene muno thiini wa thi in fact Haiti wa colonized ne France na wagiire independence in 1804 na ku tene muno Haiti
nä å koretwo na mbara kari må no na kä å ria kä rä a tå batiä kwamba kwä yå ria itanakwä ra maå ndå maigana na dynamics ya å horo å cio cikå makie wende kå gwa thä mbara iria ciä Haiti nä mbara cia Haiti yo yenyewe kana nä mbara cia gå korio are they proxy wars proxy wars nä kuga atä a nä mbara ciumanä te na Haiti yo yenyewe kana nä Haiti ä koretio mbara tå korwo ithuä tå tinathiä kå rwa mbara cia Haiti twathiä kå rwa mbara ciene thaa ici andå arä a mararå Haiti wambe å menye Haiti thaa ici iracontrolwo nä gangs umenye already Haiti nä ma-assassinate president atano 5 Haiti o yo tå raria å horo wayo thaa ici må ndå å rä a å ratongoria arä former prime minister na ndarä nginya mbunge nä tå ranyitana ndarä mbunge na the decrease araruta we mwenyewe as a person from the prime minister ku gutinda thirikari uguo ria watho twirite ati no tutware borithi tondu menye ha niguo ndo nyite maundu meri twina jeshi na twina borithi ti jeshi turatwara borithi na itana kuhe horo wa borithi wambie gwiciria horo wa muthigari ucio na hau hanyu mu borithi tatwari horo wa borithi twari nginya acio mako na hau hanyu kambi that is the Kenya police niyo turenda gutwara na turatwara 1,000 haya ndakura mbara ino thaa ici andu aria mararua kuu jagiria ciku nicio ritwa riria rihuthu muno na kiria gangs iria ira control ne gangs irathie nginya state house ika assassinate the president ku nege kama undu mangi maritu muno in fact farafara ciothe na key government infrastructure institutes ciothe cietwa ne gangs most of those gangs ciumite America most of those gangs ciraheo matharaita ni mabururi mangi ti Haiti koguo ni ungijuria twathie kuinjirira mbara yene and America has a hand in it ni ukijuria ni gukenia twathi gukenia America for some reason na ndirero kuga niki ndirete kiugo niki ni ndigwiciria ndirageria gwiciria na ndera muthikiri ni getha twate gwiciria hingura gwa vutagwo guku thiini wa thiro ni tui he functions igiri ikoragwo ku there is the American function ni ndu wa control ya dollar na ni kuri function ije control gwa ni andu megwitwo Russia na andu megwitwo China duka ni ronire China na Russia ni marabstinire ku vote UN Security Council magivote UE kindu andu megwitwo Russia na mundu gwitwo China matina vote America na mabũrũri mangi ni marekire atia maravotire koguo ungirora Russia kieheria na mundu gwitwo China kieheria if it is a serious humanitarian problem itari bara injirirwo ni mabũrũri mangi ona ni magravotire guthie guteithia mundu as a humanitarian way of doing things haya andu aria twathie kurwa nao kana andu aria twathie kurwa he kindu gitagwo peacekeeping peacekeeping ni guthie kuiga thayu kundu already kwina andu angi marageria ku establish thayu na functions andu mwathie kuiga thayu mugithie kuiga thayu mwethaga honge iria si mungenyitithania nigetha kugia thayu muge thirikari na opposition for example kuna twanathie kuruta Sudan mukaiga Salva Kiir na muthe no uyu ungi mena thina au ni mukwamba guikaria thi nigetha kugia thayu kuna gutiri wa guikaria thi kuna ni gangs koguo tutinathie peacekeeping twathie bara butika mundu nakaherio ni mundu tuyurie atiriri one do we have the capacity as a country ya kuiga bara ndaiguire chairman wa committee ya defense bunge akiuga twina capacity ati thirikari citu ciana rwanda militia ni militia iriku Kenya turari horo wayo militia ire rerwo ati amuthiki nawe ni bare mucinga ithe batikona tuhiyo na kwanja mahitha nguire na maimera ka utuku acio ni turiga twana rwa nao my friend ni ndirahoya president wa bururi uyu Haiti isikue maiti tutigatware mbuto citu ikoragirwo kuria isikue maiti na mundu wothe mwana wake ni muborithi wiyurie kana gutiga assignment yake ta muborithi kana guthie bururi tondu timbara twathi ona no yurie atiri what big interest do we have in a nation country Southern Korea kindu kiria tucia common nao no ko ni blacks ta ithui na nithio twathi gutongoria mabũrũri mariku maria mangi mothe koguo ni ndira kiha kinene muno tondu ithui tuyurie atiriri wici wa ng'ombe ni tuhotanite naguo guku mucie tombe tuyurie atiriri wici wa ng'ombe ni ciraiywo ro muthenya andu aria maimagira na ha mutitu ramu matiregete kumira na makaiya nginya mbembe na mifugo na haha ramu magacoka mutitu uyu tutire turahota kumbuthira andu aria meguku bururi uyu insecurity ya bururi no uyu twathie Haiti gwika atia no kiuria ndireyurio ta mu Kenya ningeciria atiriri handu haha turerwo ati we have become pan-Africanists na president wetu atuikite pan-African hihi ni njira ya gwetha indo kana utonga wi mabũrũri mana nikio twathie kumarwira mbara ciao hihi ni kwehera turehera mwena uria twethaga uteithio uria twina mathiri mao tukiurira kundu kungi tugathie kumakenia ciana citu ciahota gukuirira uhoro-ini ucio ni no kwiyuria ndireyuria hihi na ugi wakwa kana no rimu wakwa no meciria
no nie bara ya Haiti tuchunge isikue maiti andu aria mekuria ona micingera tuko nayo andu acio micingera menayo my friend no twambire tu training rĩngĩ tondũ nĩ state of the art guns na kuria kura control ni gangs na itahuana bũrũri ũcio wa Haiti nie kunjira ni tugutwara andu itu okohe mundu itu muborithi mama kaba tucangane twiruri kana twi family itu agithurwo uguthie kuu tumuigire duka tumuigire biashara ya kwendia cereal. Alright, mheshimiwa Chege. Thaigire ngĩũkĩta mheshimiwa Chege ndĩmahota kũrigwo no majuice rĩu nĩ mamenyete mũno anyere kai marahiro mheshimiwa mwerũ nĩ majuice wa kuma kũrĩa girigiri ĩrakũririkania andũ aitũ ũguo. Namba nyambe njuge atĩrĩrĩ he kaũndũ karenderea na kaũndũ gaka karenderea rĩ Ikonya nĩ akagweta auga ni turajitie kurania uhoro wa pan-africanist ati our president akaje wekira kaunda suit agathia akari uhoro wa western countries na kuria akauga ni kitu gituma tuhuthire dollar na ki about Africa na America thaiho awandu acio mamuhuragira ahiri kuma this month ri all pan-africanist aige Africa ri ni majitie kunegena ni ndo our president koroni wonete uguo ni majitie kunegena makauga no akorwo our president of Kenya. In fact, no akorwo president of Kenya ni kwendia redia the pan-africanism spirit kuria thungu no anyita na makona thina muno tondu ira ni uraiguire president William Ruto ni arahurirwo thimu ni Biden no horo cio ni arukire kwandika rucini uria marakiaririe Kenya ni raheo 14 billion I think around 14 billion ya twara ni undu wa facilitate andu gutwara Haiti utare Haiti kwanza Haiti 60% controlagwo ni those gangs na ni andu igwite moragite mutongoria mwa bururi makoraga ongi Kenya borithi atwara ri number 1 ithu ni tweremetwo kuria Ramu week after week andu itu no kwa marako makiuragia thigari ciko cituhe ugitiri no ithu riu ni tuya thigari cito twatwara Haiti tondu acio ndo Haiti ri menda ugitiri ni ngwenda kuga undu umwe ni twamba twithirie maria megwito reke mundu tukira dati twatwara thigari cito Haiti gwakona mundu aramu akauga ugitiri wake wi sawa no gutingikora ndo itu marako Ramu angi marako manja angi maracinirwo nyumba muthenya ciana ikiuragagwo na ithu ni tuwe andu haha twatwara Haiti na mabururi maria mehinya thiini wathi macio raigwo magitwa China o maikarite kando kwirorera ni ranyita tondu hauta ukona dynamics rĩrĩa kuria Haiti na ithu tutiramenya na ithu twiikie riko arafu ucoke igwa atiriri mundu arari na muciari ri ni akoro yatima mwana oretaga mundu baba onda na coka ni undu wa guthi kurwa haro tutaramya kuria himo tondu ungirio Haiti aumire ku haro ya Haiti ajire 1960s president weku he president umwe wajire kuhaya gangs majagie kumu protect no anyita na hau niho haro ya gangs yajirie kugo tikaundu atikarajirie ati nige kudikira okirire kiraji horo wa gangs it is so deep rooted Haiti horo wa gang kugo tawi fururi uri oraigwa ati gikama kiuga ati in Nairobi the stock exchange market we are doing the worst in the world than even Haiti kukwena bara we were ranked the worst country in the stock exchange this year than countries yoshire Haiti Burundi iyo shina bara we are ranked the worst na ro ithu ni ithu haha resources issue twina cio nini ri na maundu macio let us focus kira twagite ni raigura andu makiuga what we are lacking in this government is priorities why don't we get our priorities right tondu riu kuruta Haiti reke gukorwo gugiteithio ni mabururi ma meiguite mamane a Russia a China acio mena resources kiagite mena security Kenya ithuire kitwambe tutengerania na bandit mundu ya ng'ombe tondu nginya cio ni maturemete twetondeka ukomocia ona twambe tuthombe article 240 of the constitution of Kenya it is very clear article 240 of the constitution irari horo wa security no ria tutumaga thigari njasi wa bururi na thigari ria teciaritio horo wacio ni jeshi ya bururi gutire handu katiba itu yonete tugituma thigari citu umenya thigari citu raiga Kenya police ni cia korora maundu internal within the country acio ni tura deploy giria yao Article 240 of the constitution talks about a military na menye no nginya muge na approve ya parliament leo tha ici turatuma tutithiete parliament andu ra turatuma ona matie mvijite wandu deini wa katiba ona ngithoma the police service act ona yo ti very clear kana no tutume borithi nja ya bururi na mission kwa jagi the bageke I think we have a problem kana ne bi Ikonya turetha ici billion 14 ka nicio cirendo na tucoka tu sacrifice thigari citu
Okay. Na no wega no kiuria nitugweterera na no wega njuge atiriri na muthuri ugwitwo Mheshimiwa Mutonya Mheshimiwa Mutonya ni agutwira maundu mau mothe andu matigeciria ati twi mwena umwe tutigananite Mheshimiwa Mutonya ni aroka ni akiri na riboti ya kuma gwi thirikari na ngwiciria niyo yamucerithiria kidogo twira aya tukona Mutonya turoka ni gukorwo ikinyite githaa giki gia thaa 3 thutha wa mohoro ma thaa 3 tuko tugithomerwo ni Njogua wa